kawaida mulata na muthikiria ri garomana mwathani ogocwo ni kaida kage kegana kamweke kage ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya ri garomana haria tulianagira kiugo kia ngai o muthenya ndina mwihoko ngai ni akororete na gagwika wega ta ciake no tugi wake ni gutungite no kona guoko gwake kuri hinya kugitira agakurithia na agagukinyia hau twakinya muthenya wa umuthi Juni gatagati irorete guthira no reke ngwire ngai witu ari hamwe na ithu tutire turakinya handu tugathii turiaika ni atunyitite naguo hotani wake uri oro hamwe na ithu no tugire mwathani ritwa ria kuriro gocio turathie na mbere na topic itu ya kuheana niyo tukoretwo tukiaria na noyo ndenda tuthie nayo kiumia giki toneka no tumirikie uhoro wigie giving kana kuheana ngai endaga atia kana ni maundu mariku thini wa maandiko maturutite uhoro wigie kuheana ndamenya andu aingi mage expectire juge heana muhothi heana gicunje heana ki no ni tukoretwo tukiri foundation uria kiugo kia ngai gikoretwo gigituruta uhoro wigie kuheana ungiheana na nduramenya uraheana ni undu wa ki reke ngwire kuheana kuu no kwage gukurathima na no kwage guguteithia no ni wega tumenye foundation ya ngai ri uhoro wigie kuheana ri yendaga atia kana yugite atia iturorete maundu ngurani ndiramenya ni uraririkana rutani witu wa muthenya wa mbere gutire kindu kiombirwo nigetha giturie indo ciothe ngai ombire nigetha ituike ngai cia kuririti na kiria kingi niria twitaga na githungu interdependence uguo reke ngwire thini wa muturire waku maundu mothe mahanikaga ni mahutagia your neighbor kana undu ngai agigucera ndaguceragire wika ni aroraga uria angi affect the bigger picture ona ngai akira Ibrahim ni akamurathima mwirire ni ngakurathima na to uguo ni ngagutua kirathimo kuri nduriri ciathi ngai agithura Daudi nigetha tuike muthamaki maandiko matwirire atia akimurathima na akimuhanda ni undu wa andu wake for the sake of his people Israel ngai ekaga undu ena muoroto kana ena mundugi in mind umuthi ndira turore rugano rwa Daudi na tuone riria Daudi ari muhinyirireku na riria ari thi muno ri ngai amurutire atia uhoro wigie kuheana njui kana ni uri wakinya handu kona riria utari na kanyamu ATM kana riria maundu maku methi muno niguo rona andu magioka kuri we magikuria kana no mahe kanyamu kana no mateithie kana no makombithie aria matarera gukwira mateithie makwira no ukombithie niguo mokaga na niguo maandiko ma ngai makoragwo magitwira ati riria rimwe twi down muno na iria turona tutari kindu hindio niguo ngai atumaga andu nigetha tumateithie tugithomire horo wa Elija horo wa mutumia uria wahandigwa utari kindu ngai amwirire ndenda wambe unengere kau kanini winako woni uria ngai angika uguo niguo gwathire no horo wa Daudi riria anoitirwo gutuika muthamaki ni ndiramenya no ndatwikire muthamaki military ambirire kunyerirwo ni Saulu agikinya handu kinya kiona tangiuragwo kwaja maandiko maya maigaga akioya aciari ake agithia akimahithia kundu kwandu metagwo amaombi mathi maikare kuu mambe for a while kwaja merire nigetha menyo ria ngai arenda nani agicoka akiuma hau aturaga kundu nguru ngai ni ehithaga tondu Saulu na jeshi yake nimethaga kamwana gaka kamorage no riria Daudi ari in that situation na reke ngwire we situation iyo niguo wenda mundu wa guku encourage niguo wendaga mundu wa gukumiriria niguo wendaga mundu wa gukwira ndugakue ngoro mundu nimekwagira niguo wendaga mundu wa gukunyita moko maandiko maigaga ati handu ha Daudi handu ha ngai gutuma andu ma encourage Daudi na nigetha mamumiririe amutumirie andu angi mari na mahataro muno makiria andu mari na mathina maingi kumukira maandiko matwira ati nubuku ria Samueli wa mbere murango wa 22 kana chapter 22 kuma muraini wa mbere na riri Daudi akiuma Gatha kana Gathu na akiurira ngurunga-ini ya Adulam riria ariu a ithe na andu a nyumba a ithe maiguire uguo ri magikuruka kuri we aria othe mari na menyamaro kana thiri kana makaga kuiganira makiungana hari we nake agituika mutongoria wao ari na andu ta 400 ucio ni Daudi riria ngethire professional counselors moke nigetha mamo counsel mokwire ndukamake kana andu akumuni uria angiurira Saulu kana uria angisurvive in that hostile environment aikaraga muci aikaraga ngurunga-ini no waigua uguo ngai amutumire andu mari na mathina kumukira andu aria mari na mathiri aria mari na minyamaro niguo maandiko maratwira aria mataiganire aria mari na maundu mamagiaga acio nio mathire kwi Daudi nigetha tuike wa kuma encourage na reke kwira moka maita maigi riria wi githina wone mundu wina thina gugukira
reke kwire ni ugiaga na encouragement, and especially so ugioya ikinya ria ku encourage mundu ucio. No nginya Daudi angiarutire kana adro na githungu tuga kudro arute from the empty nigetha encourage andu aya angi na nigetha nake Ngai atuike wa kumu encourage. No nginya Daudi angiakinyira handu atuike riumiriria kuri andu aya magana mana moka kuri we, aya mari na mathiri, aya mari na mathina, aya mari na mawonje ngurani nigetha atuike wa kuma encourage, nigetha nake Ngai amu encourage in that situation. Maita maingĩ rĩrĩa ũrahitukira handu haritu, handu ha kuona mundu ũngĩũka gũkũhatura kana mundu maundu make nĩ megega, Ngai no agutumire andu mena mathina gũgũkĩra. Ngai no agutumire andu agukuonithia ati you are not worse off. Ngai nenda agutu keep into perspective nigetha tutikone ta tutiganeirie, agatumira andu angi nigetha tutuike agakoma encourage. Na reke ngwire andu aya mari na mawonje maya mothe, andu aya mari na mathina maya mothe, andu aya mataiganeire, aya Ngai atumire mathie kuri Daudi kuria igurungai-ini kuria ehithaga. Reke ngwire mandiko ma Ngai matwiraga with the time nio matuikire the mighty men of Jacob. Andu aria urona magiuka kuri we riria wina mathina ina nio marakuhoya, nio marakwira ndeithiriria, nio marakwira ndeithia, marakwira mahe kanyamu, na hindi iyo ni uramenya you are so down. Andu acio nio Ngai akoragwo akiprepare nigetha matuike your mighty men. Andu acio nio macokire gutuika njamba cia ita cia Daudi aria ikurukaga, aria thiaga kurwa hamwe nao. My brother, my sister, nidiramenya mahinda ni maritu maria turatura, nidiramenya you don't have enough, ono gegeria urageria gwika budget ni ukarigwo ni atia. No Ngai ni arakwira from the little that you have. Otogwirire Daudi korwo twahota ku encourage andu aya, mundu uyu roka kuri we no age kumunengere kiria arenda, no munengere kanyamu kanini. Ngai no aguteithie, and one day one time andu acio nio magatuika your mighty men. Acio rona magiuka gugukomba mena mathina mena mathire ni urarigwo how to deal with them. Muthenya umwe wa mithenya Ngai ni akamatua your mighty men. Andu aya mathire kuri Daudi riria ari na mathina, na mari na mathina kumukira, nio Daudi atrainire kana nio Ngai ekire atia arehire hamwe makenyitana, na hindi imwe magituika the David's mighty men. Ndukamake riria Ngai akwira heane na maundu ni maritu, ndukaigwe hinya, ikata mutumia uria wa Zarafathu uria wa Elija, heana na ni ukuona uria Ngai angika. Ngai witu agirogocwo nituguthie na mbere na utani witu woneka no turie kithime giki, na ndetikia Ngai ni guthie na mbere agitwaragiria na ni guthie na mbere agitwakaga. Reke tuhoe hamwe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ati maita maingi riria turahitukira menyamaro maundu maine maritu, na riria turahitukira maundu mahana tari nduma, tungietha andu agutu encourage kana hihi andu aguka macenjie maundu maitu, hindi niguo tutumagira andu tutuike akumateithia. Na ndahwera my brother na my sister, ngihoya uguo ni araririkana andu aria maramuhoya uteithio, ni araririkana andu aria maroka kuri we nigetha arugame hamwe nao. Toria watumire andu aria mari na mathina, andu aria mari na mathiri, andu aria mataiganeire na mari na maundu mamagiaga kuri Daudi. Mwathani niguo aratuma andu kuri our brother na our sister, na noguo kuri tugituma andu kuri ithuĩ. Tuhe courage ya kuona ati andu aya mahinyithirikite muthenya wa umuthi nio ungitua our mighty men matuko maria maroka, na nigetha tutigatuika akuma dismiss, tuteithie kumarora maitho ma witikio, tuone uria ureka, ni uramenya uria ureka ugitutumira andu acio nigetha turugama hamwe nao, nigetha tumateithie, nigetha tumateithirie na school fees, nigetha tumateithirie na nyumba, tumateithie maundu maria maraimagia. Mwathani tuteithie no tuhingure maitho maitu nigetha tuone uria ungikorwo ugika kuhitukira kuri andu acio muthenya wa umuthi, tondu matuko magoka nio magatuika our mighty men. Nitwagutena nitwagucokeria ngatho ni undu wa gutwariria na gutumia kiugo giaku, korwo ri hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, tũrĩithie, rathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, rathima biacara citũ, rathima family citũ, maundu maria turakwĩhokera tuĩka wa gucemania hamwe namo no tuĩka wa kũmeka, tondu wewe Ngai ũhingagia kĩĩranĩro kũrĩ ciana ciaku. Nitwagutena nitwagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Riria Ngai agutumira andu mena mathina ndukamorire, he undu Ngai areka. Peter Njoroge ndakena ni gukuona my brother. Ngai akurathime ndu akunyitana hamwe nani once again. Ngai agwike wega na gutuge Samuel Ngai wikirathimo my brother, na ndakena ni gukuona, ningenaga ni support yaku ona ni undu wa wendo waku. Ngai amurathime na mwike wega, mutinde na thayo, tha ciake no tugi wake imuingire muthenya wi wothe. Nindimwendete, asanteni sana, thank you muno.